Riko nĩ rĩrĩ toka toka njira mbũrũ ikara thĩ hau. Ĩ. Ikara thĩ. Yes. Ena he kaũndũ ndinda ngĩenda gũkwĩra na ndatinda ngĩgeciria ũmũthĩ na kaũndũ kau ndona is good I let you know, tondũ nĩ kaũndũ keho and I'm thinking about it so much, ũhoro wako. Gaka wanjĩtĩra njikare theke ndĩkaigue. Ĩ nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ makonainie na our future na ciana ici citũ. Ĩ, our future na ciana ici citũ. For one thing nĩ atĩ ciana ici ciakwa nĩ ndĩciĩciragia mũno, mũno mũno makĩria, na rĩu tũtingĩikara ũguo. Tũngĩikara ũguo, ciana ici nĩ irabatara exposure. Na ta rĩu niĩ ndĩreciragia, ta rĩu nĩ mahinga, rĩu nĩ mahingĩte ũguo, I was thinking korwo nĩ kwahoteka rĩ, na nĩ njũĩ niĩ nĩ gũkũhoteka tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ gũkũhoteka rĩ, in fact ona no tũmoe tũthiĩ onokorwo nĩ kũrĩa Olpajeta, mambe mone nyamũ, matige gũcionagĩrwo TV-inĩ, mone kĩ? Nyamũ. Mone nyamũ. Cione live. Macione live nyamũ icio. Nĩgetha elephant nĩ aramenya elephant nĩ ĩhana aramenya atĩa. Elephant nĩ ĩrĩkũ. Na ndigũkũhitha, nĩwona mũcara wauma ndarĩhwo ũguo, hatigũkorwo ũndũ ũngĩ. No gwĩka atĩa? No gũthiĩ. No gũthiĩ. Wanyita? Mwagĩeterera. Itikĩhingĩte. Wakinya mweri tigairie ndĩti cigana nĩgetha ihingũre? Wiki ĩyo ya mũico. Makahingũra kĩndũ na hau ũguo tarĩki 2, 3. Rĩu nĩ wiki ĩyo ya mũico maroka kũhingũra, ndũĩ nĩkuo rĩu mũtumia 25, mũtumia 26. arecia nĩ hĩndĩ mũgũthiĩ. 24, 25, 26 hau. Akũria atĩrĩrĩ. Ithe wa mbũrũ, tondũ ndĩraririkana rĩ, andũ aya maya mahinga thukuru nĩ wanjĩtire Nĩguo. Na ũkĩnjĩra ũhoro wa atĩ ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa Olpajeta. Nĩ ndakwĩrire. Na niĩ by the way ngoretwo ona nginya nguo iria nĩ ndaharĩirie nguo. Nĩ njũĩ ona nĩ wamerire tondũ nĩ manjĩrire. Ĩĩ, na ndamerire na ngĩmera meharĩrie. Nĩguo. Nginya nguo kĩrĩa ndatigĩrĩre gũpaki tondũ ndacikũnjire. Ĩĩ, nginya ciaku, ciakwa na ciao. By the way, ona ũhoro ũcio ũrĩ o thĩinĩ wakwa na ndũrĩ ũraima thĩinĩ wakwa, na reke tuge kũrĩa Kameme thikũ ici matirarĩha. Ngai, ithe wa mbũrũ, mweri 28 na wanjĩrĩte ũguo mweri 27, mweri mũgima. Mweri mũhĩtũku. Gaka gaka mũganga gaka gaka una wa gaka gaka mendaga gũikara makĩgaka gaka, ũgeta nginya ciana ciaku. Ũkai haha. Ĩ, kujeni hapa. We ulikuwa namba ngapi? Na kwa stream, kwa class yetu nilikuwa namba 8. Kwa hizo kwa class zote nilikuwa namba 18. Ehe. Na wewe? Mi nilikuwa namba 4. Na wewe? Mimi hatukuambiwa. We kuja wa mwisho, acha kujificha, kuja hapa. We ulikuwa namba ngapi? 27.